tugakena muno ni gugitwarana na ithuĩ na nĩ wendo munene muno tondu thaa inya nĩ kĩrorire na ndagĩka cigana ũna na tugagĩkena muno nĩ tondu ndũmĩrĩri nyingĩ muno Bishop na Reverend Monica andũ magĩtwo tũraruta wĩra mwega na ndeto ya mathainĩro na arĩa nyina na mũthuri nĩ arahũra maũndũ maingĩ muno atumia makĩrĩ na bitterness tondu tarĩu haha ndĩrerwo nĩ mũndũ wa mĩaka 31 kĩhiko-inĩ atĩ mũthuri wake nĩ aremirwo biũ kũmũgitĩra kũrĩ arĩa nyina na ona ĩngĩ ngona atĩ mũthuri nĩ arehaga andũ nyũmba aterĩte mũtumia na gwĩciria gwa mũnga no ũgwete tondu ũhiũ ũkĩaria nĩ ũndũ wa atumia maũndũ mangĩ rĩ nĩ mekĩkaga nĩ tondu wa kũrigwo tondu mũthuri arona nĩ gwake na arĩa nyina nao maramwĩra gũkũ nĩ gwaku my brother gũkũ nĩ gwaku ona nĩ kũrĩ mĩhaka atarĩ yekĩra ndoĩ atĩ kwĩ mĩhaka nginya ĩkĩragwo na tondũ nĩ ndagĩire mũtumia ona ikombe ti ciakwa ciĩna mwene ũrĩa ũngĩhoywo rĩu kĩrĩa kĩbataranagia nĩ gũikara thĩ na nĩkĩo twaragia tũkoiga atĩrĩrĩ kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ũrekeri ndumanaga na andũ mataranagĩria no nginya wĩre mũndũ we mahĩtia marĩa ũrona niĩ kũrugĩra andũ mũthuri wakwa rĩ ndirĩ na thĩna ona gũkaribisha andũ anyu rĩ ndirĩ na thĩna no njĩra atĩrĩrĩ mũthenya mũna rĩ my sister nĩ magoka kana my mamu nĩ egwĩka atĩa nĩ egũka nĩgetha tondũ rĩu rĩ mũtumia ũcio onaga kũnyararwo kũhũthio gwĩkwo maũndũ mangĩ maritũ ta macio ũgakoraga mũndũ ũcio eka maũndũ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya no ona mũthuri ona angĩkĩmwaragĩrio hanini rĩ kĩo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Efeso 5 na kamũra-inĩ ga 25 ũhoro wa thuri kwendaga atumia ao na kũmateithagia yani kwenda mũtumia na kũmũgitĩra ta ũrĩa Kristo endire kanitha wĩheane kwĩ mũtumia waku ta ũrĩa Kristo eheanĩire kanitha akĩaya gũkua ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ mũtumia nĩ arenda security ya mũthuri wake tondu mũtumia ndangĩhota kwaria na nĩ ũru mũno tũhĩtũkanage na tarĩu ũguo na sisters cia mũthuri wakwa tũkahĩtũkana tondu nĩ maingĩrĩ na bunjo yothe tondu nĩ kwa mũrũ wa nyina wao mĩaka 31 nĩ mĩaka mĩingĩ mũtumia onagwo nĩ amwarĩ wa nyina eofio arĩa nyina aya rĩ onao mena kwao no mende gwĩkwo ũguo na angĩ nĩ mekagwo ũguo na ndirĩ na apology hau tondu mũndũ ũngĩ ndarĩ agererio ũndũ ũcio no nĩ marĩ na kĩũndũ gĩa kuna ũyũ ngoro na kũmuonia we ti wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wao ta mũrũ wa nyina wao no nĩ magĩrĩire nĩ kũmenya atĩ na mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ andũ angĩ kũu mũciĩ mena ciana ciake ciothe hau oigaga ene matirĩ kuo angĩkorwo mũtumia ndarĩ nyũmba ĩrĩkũ koguo kũndũ kũu rĩ ti kwa mũrũ wa nyina wao kũndũ kũu nĩ kwa mũtumia wake na koguo okorwo nĩ mũthuri nĩ wagĩrĩire nĩ kuonania mĩhaka ũkonia mwarĩ wanyu kwa mĩhaka ona nginya mamu wanyu muonie mũhaka haha nĩho ngĩkinya igũrũ rĩgiĩ mũtumia wakwa he kinya ũngĩkinya tũkorwo ona niĩ tũtekũiguithania tondũ ndingĩenda mũndũ ũkonia mũtumia wakwa matharau kĩũndũ kĩu nĩ gĩekĩkaga tene ũgakoraga rĩngĩ ndahika ndakora mũthuri wakwa ena gatawa gakangwatĩra no mamu wao ena matawa merĩ ma ngirathi agakĩhe ũmwe rĩu nĩ example ahe ũmwe nĩ acererwo mwarĩ wa nyina nĩ moka gũcera o rĩrĩ ngwatĩtie tawa wakwa na ndĩrathiĩ na mbere na maũndũ ma gwakwa nyũmba ũkona mwarĩ wa nyina ingĩra ndĩrenda tawa ũrĩkũ yo wa mami nĩagira mau nĩ matharau gũtirĩ na mĩhaka tondũ no korwo hetwo tawa ũcio nĩ mamu wanyu andũ acio anyu nĩ magĩrĩire nĩ kũmenya kĩndũ gĩothe gĩkũingĩra kũu nĩ gitũ twĩna na ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya nĩ kũheo rũtha rĩu gũkĩrigwo rĩ nĩ kũreha ũritũ ũngĩ wa mũtũrĩre ngũkoretwo ngĩra Bishop mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ ndaihũrĩire mũgeni wokĩte ngamahe cai na mũthuri wakwa ngarega kũmwe irio tondũ nĩ nini mũthuri wakwa rĩrĩa mũgeni athire rĩ gĩthiĩ ngĩhiũhia irio
ngimurehera kahora ngigua ndakumanio kiwa chokerio cio na kuriko na ndanjire gitumi koguo no ndacokeririo ndu ucio hindi ngi ya keri rike Bishop guthekaga ngicokerwo ringi ria keri mugeni agiuka ngirega kumaihurira ringi akijire ndakwira kuma muthenya wa muthi ungikarega kuhe irio twina mugeni oguo cigana athie ndukananjihurire na nikio riria ria mbere ndaregire wirute umenye ndarega riu andu angi metaga wire umenye ndarega tondu ndunatuhe irio na mugeni ucio angiriganirwo ni kindu kana ariganirwo ni undu acoke akore another o hindi wa muihurira akore another ni angiria angitutuate ni tuirio turia tunini ugatugayania nuona urimu uria ukiehera koguo uguo tuirio turia twariho tunini angiukire na mundu na gukona tuirio tu tunini ri ndamuheaga na tugatigwo twina thayo tondu ni ndamenya uma na ni ndeithirie muno thutha cia kinjira atiriri onawe ungikonwa tandiri no ndu ndiragwika wina matharau ndukanarakaria ugaikare nja kana ugaikare riko ukanjariria nigetha tugie na rita ria kuhingukanira ngoro tumenye niki kiraria kiria kingi tondu no weciria ni njui na ni ndio otoguo ndireciragia atiriri ni ui kunjihurira mugeni thutha wa guthie ni uru nowe urona ni muthuri guo yake ndikahuthe urona muthuri guo ari arare aikitie matatha no ndurana ndinjeria ingitukora muthuri ucio angicoka na thutha agore na thani iyo irio ngiria no amake muno narigo kaya ari muthemba uriku ekari andu akari atia nduranagia nao niguo na ringi ni riu ringi muthuri uko muthuri ni athia kuga kayo irio riu uyu wakwa raigua ruarega gutuhe tuigana uguo tuigana niki urimu nduri dawa yaguo ni kwaraniria kweri ha muthuri ucio ni agiteithia muthuri ucio waku ni aguteithirie na andu marakirwa ni ndu wa maundu tunini na taru reke tucoke uhoro wa benefit kana reactions iria mundu ariactaga Bishop igatuma mundu ucio aremwo kana ni ndu wakwa kuhanira ukona mundu ni eka kiundu hari undu Bible yuga na ni wega gwiciria yugaga uguo niki yugaga uria Ngai atumbire ri ithuothe ni tukoragwo na kauguruki kanini guti mundu tari kauguruki no mundu ndamenyaga ni ari utacogothetwo ikabuthuka wa cogotho riu tone kirikanio kiugite uguo ndu tutingikararia augite ati Ngai akiumba andu o mundu ngoro yake ni ikoragwo na uru wake na ni ikoragwo na uguruki indo igire uru no uguruki ni indo nditu muno koguo kihikia mutumia ukamenyaga thiini wake ni kuri kauru na kauguruki riu ona tuoka kanitha niguo Ngai atuteithagia uguruki ucio tukahota kuukomereria wathi gukira ukabaira sharap kira ni ndi muhonoku kira ni ndi mundu wa Ngai no ni uthia gukira ukaigua ni ugwika maundu riu riria mundu arakara kana riria warakario uhoro wa Ngai utwiraga ati icokia riria ugucokia nario undu ni ria bata muno na icokia ria uhoreri ni rininaga mang'uri na marakara koguo mundu waku angiuka arakarite ugwe nake ni kugwa angiuka arakarite umukirire kana uthii ukome kana onegene nawe ukimwiraga nawe wanakiritiria ko renda gwitwo nowe riu to woka iguru riu kuma hau uhoro ucio riu ni watuika uhoro munene na ni waneneha koguo riu ni uria ingihota gutara andu a Ngai aria marathikiriria ni ati riria warakario mbere ukambaga kunyita toguo turerwo haha ni wa munga ati gutire mundu expert na maundu ma micii tondu gutire thukuru Kenya ya guthomithia andu maundu macio ati ukera mundu ithe ndwathiete college no kirikia no ngaturi mithondeka ni undu uria gukihiuhire riu koguo ri mundu endaga kumenya ati mwenzangu ndoi especially mundu rume ndamenyaga ati kwaria na mutumia ungi na gutheka nake ni gukuiguithia mutumia waku uru mundu rume hari maundu atamenyaga na ni kurutwo arutagwo na ndenda kurutwo na marakara enda kurutwo na kwirwo toguo wa mugerirwo na kinyita na nikio riria mundu arakara ri ni kwendwa aririkana gutire mundu tari kauguruki riu ndarakara ingiaga kwimenyera marakara maya mathi maihaicite na iguru ni gwika uru gwakwa nyumba riria waigua kamwario
ga guguturia ngoro mwari undu wendaga gucokio hindi yo wi muhiu amba unyite ukire naguo uhorere ngoro na Bible ni ugite tutikareke gutuke turakarite koguo marakara uria maraigwo ri noguo tukurehe thina miciini itu no ndu uria ngwenda kuga kuri andu aria marathikiriria ni ati ni kuri undu wa keri witagwo gucogothana na ni kuri atumia naturally ni acogothi na ni kuri andu naturally arume ni mucogothi ona cukuru niwe wacogothanaga muno koguo ucogothi ucio no okite naguo nginya mucii na riu tutikire thukuru no gucogothwo Nĩ mũtumia. nake mutumia ni ngino ni kumenya ranyitania na mundu mucogothi Yes. nigetha ambiririe kuhuthio cogothi ucio ona wacogothwo kahuthia mundu ucio agathia atigite kuri mutumia nake niwe wacogothaga airitu aria angi mucii riu tondu ni okire gwaku ri riu niwe acogothaga ndoi kwaria wega oi kwaria na kuruithia he kaina wacererwo oi kai muonanire na wajikuria mwakoragwo nake tene riu ucio ni ucogothi ndari na ugi wa kumenya gukuria kiuria ni wona riu mundu yakambiriria atwauga atia vale kagia mucii Yes. riu undu uria mundu ekaga ni kumenya ati mundu wakwa ni mucogothi tariu riria tari cukuru ni ndari prefect ni ndandikaga kalisti ka noise makers na kuri andu itandikire miaka iyo yothe na kuri andu ndandikire umuthi mamekagira noise ku wa mucii Ema is me. andu acio manegenaga ona riu tungicemania na mutumia wa mundu ucio nenya mundu no inigine tegakira ngathora kumwira ona cukuru ri ni ndamwandikaga noise maker muno nikimwira no horo wa mane ati uria ahanaga niguo ahana na kuri andu mari akiri ukona muiritu ndaragia muthuri wake ukuigwa kiugo uyu thina wake ri ona ungimuhitiria ndangikwira ona weka ate ndangiuga riu nduhota kumwira uyu ndimwitu primary ndaragia noguo ahana koguo ni ngwenda kuga kuri andu aitu atiriri o mundu uyu muikarite nake korwo ona wona andu aria mamwikuma tene ri no umenye neca yake ni weyo haya kuri mundu gikoragwo ari kiumbani gikoragwo na thakame yendagwo ni atumia othe na ti kwenda gwake ona ringi ciumbani nyingi ti thaka ni njongi Jete mũrimũ. no ni thakame riu kiumbani nakio ungimenya ni wahikirio ni kiumbani no nginya uhoe muno tondu ona mundu angituika muhunjia ndatigaga kumbana no Ngai amuteithirie No akũrirwo. na nikio ndenda kuga ati athuri aria mari kuo tene thiini wa kirikaniro kiria gikuru ni mahikirie atumia aingi na magika maundu maingi tutingika uguo na ithui mwathani augaga atiriri riria utoi ri ndiakuragia no riu tondu ni umenyete wirire koguo mundu wahikirie atumia atano agicoka agiuka kanitha ndangirwo amate tondu amahikirie riria toi mundu uria shaitani ni uguoka kanitha ongerera ari kanitha uyu ti mundu mwekagirwo ni guikio nja ya kanitha na niguo Bible yugite Yes. no uyu wokire neri ri aikwira riu nie ri ndi wa ndebe ici na ndaigua ngwenda kurumirira mwathani mundu ucio mutingimugiria na mutingigiria gathie matu-ini ni agathie no uyu woka ari na gatebe kamwe ri aikara ngoya muciriki ongerera ri kakiri mundu wa shaitani uyu akimenya uhoro wa ma na coka aingira nduma-ini no mundu wari na nduma ari na kuu ndoragio Niguo. riu kuguo uhoro niguo hana Tareke ituro ria atiriri ningi na ndiona andu aingi muno Facebook na nguthoma ndumiri haya atuma ndiyuria atiriri mundu woragiirwo mundu wao kana mutumia uranjuriria atiriri ni muthoni no hote kuohera mutumia ucio wa murio wakwa ndamenya mwanake wakwa ni anjirite mutumia ucio ni akamuruta muoyo na ha mwanake muiritu Elizabeth Kuria we Facebook araiga atiriri ni ndi student no ndi muhonoku but no na ninyithagia praise and worship gwitu kanitha-ini na ndi mutongoria no he andu moragire mami witu na brother yakwa no na ngithie kanitha-ini ndionaga thayu naigua ucio na tutanamba ukioya icio rire Kenya benjoere andu aria nao me thimu-ini tukiigua ciuria ciao Wakameme TV. Hello Wangeci wakariukie mucii ri na muthoni wake bas kwero atia kwega muno ni muthoni uyu ni muthoni njira
ndikarire raini nĩ nginya ndathuganĩrwo no thengiũ mũno ũyũ nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha ũkanjĩthiria ataramu acio aitũ hau thĩinĩ mũno na nĩ kĩngira thĩinĩ wa ndereti itũ kwa njĩra nguhĩ kwendaga kuga atĩrĩrĩ na twĩre Kĩai witũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩ mahĩtania rĩngĩ kwa mũhiano rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ mahĩtania rĩngĩ na mũtumia mũthoni na rĩngĩ ũgakinya rĩngĩ ũkaigua amwĩra nĩ amuohera no ona maikara onakorwo nĩ mĩaka 10 rĩngĩ mũthuri ũrĩa angĩeka kaũndũ mũtumia ũrĩa nĩakauga nĩ ũkũririkana handũ hana nĩ wĩkire ũndũ mũna na njĩra kara mũno koguo nĩ ndakũrekeire rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria kana ũndũ ũrĩa ngwendaga mũtũteithie hau thĩinĩ rĩ tũngĩka atĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa twarĩkia kũrekanĩra na mũndũ ũyũ nĩ mathenga ngoro-inĩ citũ ona maikara mĩaka igana nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mau tene tũrekanĩra nĩ mathenga ngoro-inĩ atirĩ bata wa gũtinda tũkĩmaririkana tũngĩka atĩa hinda tũtarĩrie hau thĩinĩ wa njeci kuohera na kũriganĩrwo ona rĩu hau nĩho hena kuohera mũndũ na kũriganĩrwo tathengiũ mũno nĩ Kĩai ũrĩa ũmwe wa Naivasha. Asante Kĩai rũciũ rũcinĩ rĩ kĩratha mũgakona Gĩcua Kariũki airĩtu a gũkũ nĩ tũhananaga tũrĩ erũ mũno cia rangi ĩno nĩ ĩragĩtuĩka ĩgatukania Kĩai niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kebas na gwĩciria ndikwĩgwetete mũno ũmũthĩ na nĩ marakĩũria ciũria njega mũno iringaine na ndeto ĩrĩa tũrakĩũria no tũtanacokia ya Kĩai rĩ atwambe tukĩũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũragĩirwo mũndũ wao tarũ niĩ ngamenya mwanake witũ nĩ oragirwo kana mami witũ nĩ oragirwo kana mũndũ ũrĩa wĩna bitterness ĩyo ya kuohanĩra ya kũragĩrwo mwendwa rĩ atĩa he mũndũ waheanire ngerekano thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa andũ mũndũ warĩ na thirĩ agĩtuĩka mũndũ ũyũ wĩna thirĩ rĩ mũndũ ũrĩa akombete indo ciake kana oete indo ciake rĩ nĩ aremwo nĩ kũmũrĩha na aremwo nĩ kũmũrĩha mũndũ agĩtua matua ma kũmũnyita atuĩke ngombo yake na tiwe wiki kinya mũtumia wake kinya ciana ciake no nĩ aprindire mũndũ ũcio mũno akĩmwĩra ndagũthaitha na nĩ ndagũtandũkĩra nguo wĩtĩkĩre tu kũnjohera ono o ũguo ũkoretwo ũkĩngirĩrĩria ũmwe ũrĩa wĩho no ngakũrĩha mũndũ ũrĩa akĩigua gũkaya gũkũ na akĩmwĩra rĩu ona ti ũhoro na gũkandĩha ũhoro ũcio nĩ ndanina na nĩ ndakũrekera thirĩ ũcio ũyũ nake mũrekerwo rĩ he mũndũ warĩ na thirĩ wake ainũkĩte akiuma kuoherwo rĩ agĩcemania na mũndũ ũcio warĩ na thirĩ wake ona matianegociatire akĩmũnyita ngingo akĩmwĩra rĩha thirĩ wakwa kana ngũikie korokoro na ngũtunye kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo mũtumia waku na ciana ciaku mũgũkorwo mwĩ ngombo ciakwa kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndendire kũigua anything ndendire kũigua ageria kũiguithio nĩ andũ ithuĩ tũtiuma nawe na uma na thirĩ rĩu andũ mamwarĩria manoganie nĩguo nyonaga rĩ mateng'erire kwĩ mũndũ ũrĩa ũmuoheire akĩmwana aririkania ng'ania ithe ndoima gũkũ kũmuohera na nĩ ũmuoheire rĩu anyitĩte mũndũ ũngĩ karana haha akĩmwĩra nĩ ngũkũnyita aroretie mũndũ ũcio na ciana ciake na mũtumia wake korokoro matuĩke ngombo ciake mũndũ ũrĩa no kwĩricũkirwo akiuga mũndũ ũcio arũmĩrĩrwo na athiĩ anyitwo aikio korokoro o hamwe na ciana ciake agĩcokia ũkombo-inĩ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mehia manene rĩ na mehia manini rĩ maitho-inĩ ma Ngai rĩ nĩ maiganaine we ũraremwo nĩ gũthiĩ na nĩ woheirwo nĩ Mwathani mehia macio woheirwo nĩ ũbatarĩte kuohera ũcio ũrecirĩria ningĩ ona ndũrĩ na evidence cia kũigana atĩ ũcio nĩwe woragire mũndũ ũcio wanyu no nĩ ũraremwo nĩ tondũ nĩ waiguĩte kamũhwa no kaigua ũmũkuĩte na we nĩ woheirwo mehia maku na gũtirĩ mehia gũkũ thĩ marĩ maingĩ ta mehia ta thirĩ wa mehia thirĩ wa mehia ũrĩa ũngĩarutĩirwo kagondu ndwarutĩkire Jesu nĩwe wokire agĩkũrekera rĩu we nawe ũnyitĩte mũndũ ũngĩ mĩgwate atũire korokoro thĩinĩ waku ũtũire ũmũkuanĩtie ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũmenya wĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ gũtirĩ rĩhia rĩtangĩohanĩrwo
ngai aturageraga andu kuma muthenya no tuko mungiuga mutihagia onawe urakuwa mundu ucio ungiuga ndwihagia ungitua ngai wa maheni koguo ni inge mati oro ucio njugi atiriri eherie that bitterness gwiraga andu muthenya wa muthi kanitha-ini kwaga kuohera mundu ni kugiria ngai arutire muturire waku wira tondu ngai niwe urihanagiria ona hindi kigo kigaga atiriri mundu angikugutha ruhi ruru munio na ruru rungi enda kuonania atiriri mundu angikuhitiria mwena uyu ri na ona mwena uyu ungimuhe nabathi aya kwirira akinya mwena uyu ungi no twagirire ni kumutwira tondu ni akugutha mwena uyu ona rwa mwena uyu ungi no egukugutha rekei tuhanire na gutire rihia ritangiohanirwo gutire ritangiohanirwo ona riu urecire na riu kwanja riu no raigua ni ria gwiciriria ati woragirwo mwanake ati ni mworagirwo mwanake wanyu na mundu uyu mutimunyitite ningio ni kuri andu moraganaga na nikia biui no ni wamunyitire na ona ko ni wamunyitire ri ubatie ni kumuohera tondu nawe urakenda kuoherwo mutumio mundu bishop aragia karira muno aririkana ni oragirwo mwana wake kana ni oragirwo muthuri wake na ona hiya korwo na ndoi ni amamuragire no ni aturaga ena bitterness na korwo na kanya no arihirie mundu no arihirie thakame ya mundu cio wao ri no nyere kuigwa utari waku naguo tugaga ni kuri maundu meri kuri mehia na kuri crime crime ni wagarari wa watho kuragana ti mehia ni wagarari wake wa watho na ni kugirie watho-ini ndukanoragane riu ithuĩ tũngĩtua atĩ nĩ ithuĩ tũrĩtuagĩra andũ arĩa magarara watho rĩ nĩ tũgũkua tondũ tũtikorwo na hinya wa kũhota kwĩrĩhĩria koguo rĩu rĩrĩa kwagĩa na wĩiti wa thakame rĩhia rĩu nĩ rĩehera rĩu harĩ ithuĩ nĩ rĩatuĩka rĩa wagarari wa watho nĩ rĩa thirikari na ngai acio mangĩremwo rĩ tũtigagĩra rĩu ngai tondu ona korwo andu acio othe moraganire no tumoe tumorage othe thakame no ndĩgĩcoka koguo tũtingĩtũra tũnyitĩrĩire thakame ĩyo twagĩrĩirwo nĩ kũmũrekereria thirikari na ngai tondu crime yekirwo nĩ ta mũirĩtu anyitĩtwo kĩa hinya kana mũtumia anyitĩtwo kĩa hinya ĩyo tũtimĩtaga mehia tũmĩtaga crime nĩ wagarari wa watho mũndũ nĩ auna watho tũngĩtũra tũnyitĩte ũndũ ũcio ngai nĩ mũndũ ũcio harĩa ngamuona niĩ no ngamũraga ũgũthira wage hinya ngoro yaku ĩgĩe na ũru mũingĩ na ũkona ta gũtarĩ ngai ndeto ĩyo tigagĩrwo watho kũngĩaga kũnyitwo ũrĩa weka ũguo ngai nĩ augĩte mũndũ wothe ũkanyita mũtumia na hinya no agakua matikaraga mĩaka mĩingĩ matakuĩte no makuaga ngai no nginya meherie ta rĩu he kamwana kanyitire mũirĩtu wa Daudi gakĩmũnyita na hinya na Daudi nĩ ndungata ya ngai na rĩrĩa kanyitire mũirĩtu ũcio na hinya rĩ Daudi nĩ akagitĩire ndarekire gekwo ũru akiuga inyuĩ mũkwenda mũkire ndeto icio to mwanake no wa gũkũ rĩ nĩ mũkirĩre kĩ no mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira nĩ gakuire ndakĩririe mĩaka ĩrĩ rĩu koguo kũrĩ maũndũ mamwe twagĩrĩirwo nĩ kũrekia ta rĩu ndathire kũhunjia Rwanda ngĩkora kũu nĩ mahotete ũguo tũrauga ndĩkũ ngĩhunjia ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩrokire kuma Kenya na ndĩraigua ngĩenda kũhunjia ũhoro wa kũrekanĩra ndĩmuonie ũhoro wa kũrekanĩra nĩ atĩa rĩu itanaheana ũhoro ũrĩa njũkĩte kũhunjia rĩ pastor akĩnjĩra na rĩu niĩ ithuĩ ngai nĩ atũteithirie mũno kũrekanĩra ta rĩu mũndũ ũyũ ũratũhũrĩra keyboard rĩ nĩwe woragire mami woyo wa mũtumia wakwa ngĩmũria atĩkĩrĩ akĩnjĩra nona mwanake ũcio ũkũhũraga keyboard tondũ ndakinyire hwaĩ-inĩ ngĩkora gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ mwanake wahũraga rwĩmbo rwega na ngĩkena mũno nĩ ũrĩa aramenya kũhũra kĩnanda akĩnjĩra ũcio rĩ nĩo moragire ngĩmwĩra hĩndĩ iretĩkia ĩta mũtumia waku mũtumia nĩ kũruga arugaga tũkĩmwĩta ngĩmwĩra atĩ nderwo atĩ mami wanyu oragirwo nĩ mwanake ũyũ ũratũhũrĩra keyboard kanitha akĩnjĩra ona indo ciakwa imwe akoragwo nacio nĩ iria mami akoragwo nacio ndĩramuonie nginya na gĩkombe kĩa mami na menake na nĩ ngĩmwĩra na akahũra keyboard mũkaina akĩnjĩra we forgive twarekanĩire na tũkĩriganĩrwo niĩ ndakwĩra mũthenya ũngĩ ndathi kanitha nĩ ngũigua rwĩmbo ndĩrarora kĩmũndũ niĩ tondũ nderirwo nĩkĩo kĩamũgũthire njũgũma ya mũico na mwanake ũcio ũrona akĩrĩra maithori akĩhũra nyamũ ĩyo ngĩmera nĩ ndacenjia ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrokĩte kũhunjia ngũhunjia ũhoro wa mahoya tondũ nĩ ndona no hunjie irio
horo wa kureka ni mundu ahore keyboard oragete nyina mutumia wakwa ndahota ke mera ndingihunjia yo riu koguo na ithuĩ nĩ tũkwenda maũndũ maya ma crime mekwo nĩguo mũndũ nĩ egũturwo ngoro no hatirĩ revenge ũngĩka nene hatirĩ ũndũ mũnene ũngĩka ũtigane namo ningĩ ũyũ ũtwandĩkĩire kĩrĩkanĩro gwĩtwo Paũlũ rĩ ithe ndoragire ahonokia aingĩ mũno oragire andũ a Ngai aingĩ ũrĩa nake ũtwandĩkĩire kĩambĩrĩria thama mabuku maya ma mbere matano nĩ Musa na maandĩko mekuga we oragire na agĩthika arĩ wiki kwanja ona ndateithirio mathiko ekire mathiko arĩ wiki na nĩwe ũtwandĩkire mabuku mothe ma mbere ma Ngai akĩmũrekera kũragana kũu na ithuĩ reke tũmenye kũrekanĩra no tũrekanĩre nginya andũ maitĩte thakame tondũ cira wao wĩna Ngai na thirikari ya Kenya. Wamũnga Kĩai ũcio wa Naikuru atũria atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhota kuohera na kurekera na kuruta kĩũndũ kĩu ngoro na kũriganĩrwo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ megũteithĩria mũndũ nĩ ohera ndwendũ tuohagĩra tũkaga kũriganĩrwo. Wa mbere nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ tũratũra ti wa kũhũra mbirũri tũkiuganagĩrĩria nĩwe wahũra wega nĩ mũtũrĩre wĩna challenges nĩ mũtũrĩre wĩna mehia na nĩ tũikaranagia tũgathiĩ tũgĩthondekanaga wona wamenya onawe ndũrĩ mwega hatikĩrĩ mũndũ mũrainire auga ndarĩ mwega ndiarĩ mwega nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagĩra thĩinĩ wa nyũmba gũtirĩ mũndũ ũkoragwo 100% gũtirĩ Mr. Right na andũ arĩa maikaraga magĩciragia atĩ twahikania ũrĩa tũratũire tũkenanagĩra tũgĩcemania tukanyuanĩra kahũa tukageithania high five tukahagana nginya andũ magatuona ta tũrĩ akĩgubara tũremetwo nĩ gũtigana ona nĩ kĩbathi ũrathiĩ nakĩo na ndũrĩ na ngari yaku no tũrahagana wĩcirie ũkiuma gwaku rũcinĩ nĩ ũkũhagwo na wainũka hwainĩ nĩ ũkora hagi andũ arĩa meciragia ũguo meherie meciria mau tondũ mũtũrĩre ũthiaga ũkĩgarũrũkaga o ũrĩa ũraikara rĩu kĩrĩa gĩkaga nĩ harĩ handũ hakinyaga mũtũrĩre ũyũ ũkambĩrĩria gũcoka ta ũrĩa mwambĩrĩirie thutha wa kũrera na ciana kũmweherera wamenya ũguo nĩ ũrĩhotaga kuohera na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ principles nĩ ithatũ thĩinĩ wa marriage kĩa mbere nĩ gĩkũgwetetwo nĩ Bishop gĩtagwo gũkiranĩrĩria gĩa kerĩ nĩ kuohanĩra gĩa gatatũ nĩ kũriganĩrwo mũndũ no ahote kũriganĩrwo rũcinĩ ũgokĩra ũkera Mwathani nĩ ngũkirĩrĩria mũndũ ũyũ ũkamenya gũkirĩrĩria gũtingĩthiĩ gwĩ gwiki nĩ ngũmuohera na nĩ ngũriganĩrwo nĩ itua mũndũ atuaga nĩ itua mũndũ atuaga ũkeheria roho wa super glue nĩ super glue yumaga nginya na nyama ya mũndũ ũkeheria tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao makuaga kĩmũkwa kĩa ngũ kĩa maũndũ wageria kũmũtigithũrana ona rĩrĩa mararia ndũraririkana ũrĩa ũranjĩrire ona rĩrĩa ũreciria mũndũ nĩ aninĩte ũhoro ndũraririkana no tondũ nĩ twarĩtie rĩngĩ tweherie kĩmũng'a kĩu ũtue matua na nĩ ũkona ũrĩa Ngai egũgũteithia tũgĩtire rĩu rĩa mũico Bishop ũhoro mũndũ nĩ aremagwo nĩ kwĩyohera ta rĩu nĩ ndahika kana mũirĩtu nĩ ahika nĩ aririkanaga he ũndũ ekĩte mũtũrĩre-inĩ wake na kũu rĩngĩ kana mũtumia nĩ ahika ne mũciĩ rĩu na hihi mũirĩtu akorwo hihi ona nĩ arutĩte nda na nderire mũthuri wake na rĩu nĩ ahika ningĩ kana ona ahika magĩa mwana wa mbere nĩ oĩ atĩ mwana ũyũ wake ti wa mũthuri wake thiri iria twĩhithagĩra thĩinĩ witũ itũmaga twage kwĩyohera itũmaga ihiko citũ kana mĩtũrĩre itũ yage kũruta wĩra wega ũgatũra na bitterness kwĩyohera kwa mũndũ we mwene rĩu nĩgetha mũndũ ahote kwĩyohera kana kwĩĩtĩkĩra rĩ nĩkĩo tũrĩ na hunjia harĩ ndeto cia kwĩra mũthuri na harĩ ndeto cia kwĩra mũhunjia gũtirĩ mũndũ ũngĩ advice ta rĩu ere mũthuri wake nĩ ndarĩ ndangĩruta ũngĩra mũthuri waku ũguo yakũmena ngoro yake nĩ yagarũrũka ndeto icio nĩ ndeto wahĩtĩirie Ngai wa igũrũ rĩu no ũthire kwĩ representative wa Ngai metagwo ahunjia no ũthiĩ kwĩ mũndũ mũgima ti mũndũ ũkũhũra thimũ uge mũtumia kuma haha ĩ anje nĩ arutĩte ndai
nĩ amakia na nĩ amakia. Nĩ ũthiĩ kwĩ mũhunjia mũgima ũmwĩre rĩu niĩ rĩ mbere ya Ngai ndirĩ mwega. Warĩkia kũmwĩra ũguo mwahoya hamwe wahoerwo rĩ mũndũ nĩ gwĩtĩkĩra etĩkagĩra atĩ Ngai nĩ andekera no ũhoro ũcio akareka ume agaikara na thamiri njega. No mũndũ ndangĩhota kwĩrekera arĩ wiki aterĩte mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo atumia mathiaga kwĩra arĩa angĩ. Nake ũcio wera mũthenya ũkamũhĩtĩria. Akaroka ningĩ kwĩra. Agagĩthiĩ gwakwa akiuga rĩu. Agakwanĩka. Koguo mũndũ nĩ ekwenda wakorwo harĩ ũndũ wĩcukaga ũkaigua thamiri ti njega ũkona ndwagĩrĩire we wĩtũhwo na wona mũthuri waku ũrĩa arĩ mwega ũkauga korwo no wamenye shaitani ĩrĩa arĩ nayo haha. Maũndũ macio mothe mũndũ athiaga harĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ wĩna roho wa Ngai ũkamwĩra ũrĩa ũhana. Mũndũ ũcio akũnengeranĩra mbere ya Ngai noya maũndũ macio anengera Ngai. We wĩtĩkĩre kũmatiga thamiri yaku yagĩre wende mũthuri waku ũtarĩ na thĩna. Tondũ past ndĩngĩgiria ũkene. No past ndiendaga gũkirĩrwo. Ĩikare ũguo ĩrutage ndogo. Nĩ yendaga gũkirio tondũ rĩu wĩ mũtumia wene, rĩu wĩ mũthuri wene. Maica macio nĩ mendaga kũrũgamio tondũ ona andũ arĩa othe me Bible-inĩ rĩ rĩu ta rĩu mũtumia wetagwo Ruthi rĩ na nĩo maciarire Jesu rĩ tondũ Jesu arĩ raini ĩyo ya David Obedi Jesse. Ithe ti Ruthi. Ruthi rĩ ti Moabu. Kata akiumĩte kũndũ kũũru mũno tondũ na kũu aumĩte nĩ incest ya mathondekete. No ithe ndũkuona rĩrĩa anyitanire na andũ a Ngai Boaz akĩrwo ũrĩa gũthiaga mamũtherithirie gĩtuo mũthingu na akĩingĩra raini-inĩ. Rahabu arĩ mũmaraya nake akĩnyita andũ a Isiraeli ũgeni nake akĩingĩrio raini-inĩ ya Isiraeli na ũmaraya ũkĩriganĩra. Mũtumia ũyũ wagũrĩra Jesu nguo rĩ ĩrĩa ehumbĩte mbega kuma igũrũ nginya kĩanda rĩ na akamũheaga irio rĩ na makamwethagĩra gwa gũkoma rĩ ithe ti Mariamu Magdalene ithe ndarĩ na ngombe mũgwanja na arĩ mũmaraya. Mũndũ no wagĩre niguo yũrĩa wa Mũngai ũrĩa ugĩte rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ndaigua mĩthamo wa Njogu akĩnjĩra rĩu tũgĩtirihe na ngakĩũria atĩrĩ yũrĩa ugĩte ũgatua matua akaiga ndikohera ũcio rũigire ndiũĩ gĩtũmi kĩa kuohera na ndikohera ena ũgwati ũrĩkũ? Ena ũgwati tondũ kĩronda gĩgũtũra thĩinĩ wake gĩa gũtitikania maũndũ macio mothe. Na ena ũgwati tondũ mũndũ ũrĩa ũramũtura we ndangĩrara agĩturwo nĩwe. Gwĩkomera wega. We gũkoma wega nĩ kũrĩa irio ciake wega no we ena ũgwati wa gũthiĩ nginya kũnyua ndawa na ena ũgwati wa gũkua anytime na thutha wa ũhoro ena judgment ya Ngai tondũ andũ arĩa matohanagĩra matiũĩ Ngai na matirĩ mamuona. Tondũ angĩkorwo we nĩ oigire Ngai akiuga tuoherwo tuti ũrĩa tũreka. He mwanake ngwaragia nake mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũmwĩraga gũtirĩ ndawa njega ta ya kuohanĩra. Ũngĩrĩkia kuohera mũndũ ona ũndũ ũcio ũcokaga kwĩ mũndũ ũcio angwa gwĩkire ũndũ ũcio makusudi ũkamũrĩaga we. Wamũgeithia wega we mwacemania ũkamuonia gĩthithi gĩa thayũ arigagwo atĩrĩrĩ kaini arĩ niĩ ũ ndekire ũyũ atĩa. Ũgakorwo ndũrĩ na mũrimũ. Kuohanĩra kũbrokaga njĩra cia Ngai mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Ũgakoraga ndũrĩ na breakthrough ya mũtũrĩre waku ũyũ wa gũkũ thĩ tiga wa matu-inĩ ũyũ wa gũkũ thĩ ndũkenaga ũikaraga wĩna ruo ndũkenaga wonaga andũ othe ta marĩ oru gwĩkagwo kaũndũ nĩ mũndũ ũkaririkana karĩa ũtũraga na bad memories. Koguo thĩinĩ waku nĩ wagire peace na Jesu agĩthiĩ oigire atĩrĩrĩ thayũ ũrĩa ũtoimanaga na andũ nĩguo ndamũtigĩra. Nĩguo na ngwĩciria twagĩa na gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndanerwo ũhoro wa kuohanĩra na ũmũthĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo tabarĩra itũ ya kwĩbanga na nĩ ndĩkĩũĩ atĩ mwĩroreri witũ nĩ atwarĩria na njĩra nene mũno mwena wa Facebook. Nĩ ndĩrona Catherine wa Njũgũ na Sami wa Karura ka Mũnyaka Linda Isaac wa kũrĩa kanitha wa PCAA Cieko na tukioya ciugo cia mũico harĩ Bishop gwendete gũtiga nĩ ndatambũra andũ aya nĩ mamonire na njĩra nene mũno makĩyumĩrĩtie ndĩramonire gĩthomo-inĩ
Sami wa Karura Andũ Kamunyaka Wanjiru wa Ndoro othe nĩ wakĩonaga makiuga nĩ makĩkenaga na mũno wa Ndoro arandĩka nginya message arĩ kanitha atarĩ aretwo akauga ndamũthaitha ndĩ gũkũ kanitha. na nĩ andũ a bata mũno nĩ matũmaga tũigue atĩ nĩ tũraruta wĩra mwega mũno na tũgaicokeria ngatho ona ũruti wĩra kana aruti a wĩra othe tũkĩrutaga wĩra guo gũkũ Media Max nĩ tondũ nĩ tũragĩa na ihinda rĩega koguo amuka tũhe ciugo ciaku rĩu cia mũthia na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha tũgĩtirihe. Niĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtitikania maũndũ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Korintho wa mbere 7:15 kiugaga Ngai atũmbire tũtũranie na thayũ. Na kũngĩkorwo mwendwa waku nĩ arutĩire mũikaranie na thayũ, rerai twana na thayũ, ona arĩa matarĩ nĩ maikaranie na thayũ. Ngai atũranie na inyuĩ na ũmenye atĩ rĩrĩa ũrorota mũndũ nĩ akũhĩtĩria na ũkamũkua nĩ kũrĩ maita matatũ kana makinya matatũ onawe ũmũhĩtagĩria, ũkamba kwĩorota nĩgetha mũtũrĩre ũyũ ũhũthĩ. Nĩguo. Thank you muno wa mugani tukenaga muno nĩ tondũ wa ũtari ũcio. Thank you muno Bishop. Tutirihĩre. Nĩ ũrĩa ingiuga no gũ support ũrĩa nyonire ũkwandĩkĩte message ĩyo atĩrĩrĩ. Gĩkũyũ kĩaumire he Gĩkũyũ na Mũmbi na marĩ erĩ. Mũmbi Gĩkũyũ ndarĩ na atumia atano arĩ na mũtumia ũmwe wetagwo Mũmbi. Rĩu kuoguo ũrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, Mũmbi ũcio waku wĩ nake rĩ, mũtwarithie kahora ũkamwĩra mũtumia rĩ ndekaga ona mũndũrũme agĩkwona rĩ nĩ aiguaga ũru. Ũngĩmwarĩria ũguo mwarĩrie nake nĩ ekũnyita. Nawe mũtumia aragiria mũthuri waku ũkamwĩra atĩrĩrĩ na atumia ũguo wĩkaga matiendaga gwĩ ũguo ũningithanagia na atumia angĩ rĩ mũtumia ndaiguaga wega mũthuri nĩ ekũnyita. Rekei twaranĩrie na rũrĩmĩ ruororo. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ a soft tongue breaks a bone. Atĩ rũrĩmĩ ruororo runaga ihĩndĩ. Angĩkorwo mũthuri waku ũmĩte ta ihĩndĩ no ũmunire na rũrĩmĩ ruororo. Angĩkorwo mũtumia nĩ mũmũ ta ihĩndĩ no ũmunire na rũrĩmĩ ruororo. Ngai amũrathime mũno na nguga mũgĩe na mĩciĩ mĩega na arĩa mekũrakarĩte magĩtige kũrakara ũkĩambĩrĩria gũkena na arĩa mekũiguĩra megwĩka gĩko gĩa gũtiga mũthuri kana gũtiga mũtumia garũrũka nĩ twakwarĩria. Nĩguo niĩ ngũtirihana kuga atĩrĩrĩ atĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno cianyu wa mũngana Bishop na ngagĩcoka kuga atĩ itua rĩa mũndũ kuohanĩra nĩ itua rĩa mũndũ koguo rekei tũtue matua ma kuohanĩra nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkĩhũthe na ngoro yaku ĩtige gũtitika mũndũ gakue mũndũ reke mũtũrĩre waku wĩtware kahora ningĩ nĩ woheirwo onawe ohanĩra. Kiumia kĩega Ngai akũrathime nĩ ngwendete tondũ mũthoni wake twacemania haha mũthenya wa kiumia mathaa o ta macio tũcemanagia ngatho cia mwanya ũrathimwo.